mwiroreri cihandite wega thaa 10 cia hwaini mathaa mega magukumenyithia mamwe ma mohoro maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na nie njitagwo Gani wa Jihia, na tukiambiriria ni ati igoti nene ria Nyeri ni ritwirire Nicholas Julius Macharia kuragwo na njira ya gutura njera thutha wake kunyitwo na mahitia ma kuhahama na kuraga kairetu ka miaka 7 karia koikaine ta Tamara Blessings Kafura tariki 24 mweri wa gatano mwaka muhituku. Mushirithania wa igoti nene ria Nyeri Justice Dennis Kizito akiuga kuringana na mahitia maria atafanirie kioho kiu ni kiagiriru. Kuringana na Kizito Macharia agerire ngero na magigi kuona mbere ya kuraga Tamara ni ekete giko kia magigi na thoni gya guthukangia ciiga cia thiri cia Tamara mbere ya kumuraga. Riu Macharia ari na thiku 14 cia gucokia cira riko. Cannot be fathomable. It is beyond human understanding. Describing the convict as a beast will be an understatement. God is unable to discern any role played by the devil. The Lord does not recognize claim to supernatural powers. In this instance, the devil is innocent. Accordingly, I find that you are hereby sentenced to death. A death warrant shall be transmitted to the competent authority for signing and carrying out of the sentence after 30 days stay of execution. No more the Kizito ni ahe mwanako the justice she deserved. Todo kwene hedi karago gari geshi de ruo ruria kagereire kare kana kanini uria gekirwo na muno ndeigwaga uru ngoro-ini yakwa. Na guo mwaho wa MCA kuma wodi tiganite kaunti-ini ya Nairobi na manyitete baru ngirimiti ya thirikari nene na ya kaunti ya Nairobi ria irega gwikanirirwo ni president na governor Sakaja. Maugite budgeti ya kaunti no hamwe na igai riria maheagwo ni bunge ya Senate, ministry ya kigena na commission ya ugayania wa kigena itiraigana gukinyaniria uthii wa na mbere matura-ini. No mwingi wa kaunti ya Nairobi ugite thirikari ya Sakaja niyo eremetwo ni kuramata mbeca iria kaunti iyo ithukagirwo magikirira nganja ngirimiti ino. Riu ni uturehera mai kuma Northern Collector na ni aguthia gicaragiriria damu ingi uria atwaindire ni atuhote gukorwo twina mai maingi Nairobi na mai maingi Nairobi ni matwa guteithia mwananchi na ni gwathera no na siwa icio ni hinya muno na cigiturika tondu gutire na kiria tondu gutire na mai. Kama hatutakufanya jambo kwa equitable share, then wacha national government iweze pia kutusupport ili ya kwamba tuweze kufanya kazi katika njia mzuri. Na tunasema ya kwamba we cannot allow that the county government ya Nairobi ikuwe dissolved. It cannot, because it is in the constitution that we have counties, 47 counties. That is purely stipulated in our constitution. So we are saying that we are not doing anything with the county government of Nairobi other than improving it. We are not taking it away from the counties of Kenya. Wakakuja wakasema wamempea 60 days atekeleze mambo ambayo walikuwa wameandikiana. As of now, ile mambo walikuwa wameandikiana haijatekelezwa. Na hii mambo yenye haijatekelezwa ni sisi watu wa Nairobi. Sisi ndio tunafaa kukaa chini tuseme huyu gavana amelemewa, tuambie wale ambao tumewachagua MCAs wetu waende wajue vile watapambana na yeye. Andu aria endwa morire bururi wa Russia ni morite thirikari imahe anja cia kiria kiraria kingi handu ha gutumiria ndeto iyo. Makiaria hindi ya mucemanio wao muciini munene wa Nairobi maugite kiria o marenda ni kureherwo endwa ao me muoyo kana matari. Bururi witu wa Kenya tucokerio ciana citu iria cia thire na ikingirio thiini wa jeshi ya Russia. Ciana icio citiendaga guthie kuingira jeshi-ini na mari kurutirwo ni agents ingi ciacio cihetwo marua ni thirikari ya bururi wa Kenya makirwo mathie kuheo mawira bururi wa Russia. Ingiaria uhoro wa case specific ya my brother
athiaga kũruta wĩra wa ũtereba no hĩndĩ ĩrĩa akinyire bũrũri wa Russia athire akĩingĩrio jeshi-inĩ rĩrĩa mũico kwaria na mwana ũcio kwarĩ mweri 14 mweri wa Novemba mwaka mũthiru nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa aciari aya macemanĩtie haha hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ariũ aithe wa ciana icio macemanĩtie haha nĩ tondũ wa gũkorwo matirahota ku access ciana ciao na matirahota kwaranĩria nao tũkũhoya thirikari itũ tondũ nĩ twamĩthurire na twamĩthurire twĩyendeire tũkũhoya thirikari magerie gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha ciana citũ cicokio bũrũri wa Kenya. Atuferi kuma rũhonge rwa kũhetana na mogwati rwa thirikari ya Kiambu nĩ marĩkĩtie kũruta mwĩrĩ wa George Ngige mũrutwo wa cukuru wa kothi cia moko wa Kĩganjo Gatundu ya mũhuro. Ngige aragũire rũĩ-inĩ rwa Thiririka hwaĩ wa ira agĩthambĩra marĩ na aruna ake. Aikari maugĩte rũĩ rũrũ nĩ rũtuĩkĩte ũgwati mũnene amu ũyũ ti mũtino wa mbere kũhanĩkĩra haha na rĩu marendekithia hakorwo hakĩrigĩrwo. Mwena ũrĩa harũrũkĩte ni ndona ciana cia polytechnic ciharũrũkĩte anake maharũrũkĩte tũkinya tũramoria nĩkĩ tutameanguka hapa turoka tokete ameanguka tulikuwa tumekuja kuswim tukamkataza kuswim hapa ni aragirĩtio mwanake ũcio nake araingĩra arĩa angĩ marathambagĩra ha igũrũ erĩ rĩu tiguo tũrambiria gwĩtana turetana rĩu handũ haha harĩa ciana ikwĩrĩire ho manarutwo rĩu handũ haha tũroria thirikari ũrĩa ĩngĩtwĩkĩra tweke kore atuirigire nake arĩa mararĩ nao maraigaga mwanake aikara Nairobi Kayore ati arehetwo ni aciari juice on Monday ingĩra mũndũ wothe ũrenda gũka gũthambĩra handũ haha rĩ atangĩkorwo nĩ mũndũ werutire gũthambĩra tena nĩ aramenya ũrĩa areka rĩ tondũ rĩu mwanake ũyũ twathikagĩrĩria nĩ mwanake mũnini mwanake ũrathambagĩra nyamũ icio cia Nairobi rĩu gũkũ nĩ gũka kũriski so no twĩhoe mũno andũ aya maroka nginya ta rĩu thukuru cia hingwo magoka gũtubĩra rũĩ kumana na kuhota gũkĩria kĩganda kĩa iria kĩa Murang'a County Creameries Union mwena wa Maragwa kũrĩa ona kĩambĩte kũhingwo hĩndĩ ĩtuĩka rĩa wathani wa thirikari ya kaunti ya Murang'a mwaka-inĩ wa 2023 rĩu ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene wakĩo nĩwe Daniel Kamau nĩ akũranĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Africa ĩrĩa ĩrongoragĩria arũgamĩrĩri anene a thĩ wa mĩaka 40. Joseph Wachira kuma Murang'a nĩ aratarĩria. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a ya ihinda rĩrĩ rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata kũerera wathani mwaka-inĩ wa 2022 wathani wake waugire wakorire kĩganda kĩa Murang'a County Creameries Union MCCU kĩna thirĩ mũnene ũndũ ũrĩa watũmĩte ona kĩambe kũhingwo. Na hau niho gavana Kang'ata atuire itua rĩa gũkĩneana kũrĩ ngwatanĩro ya arĩmi a iria no akĩranĩra kũmateithĩrĩria gũkĩarahũra werũ. Thutha ũyũ ũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩu ũthiĩte ũkĩrĩtie kĩganda gĩkĩ nginya gĩkahota gũkinyia arĩmi makinya 10,000 kuma mĩena ngũrani ya Murang'a. Na hihi nĩ kumana na ũguo mũrũgamĩrĩri mũnene wakĩo nĩwe Daniel Kamau aikĩirio kura ta mũrũgamĩrĩri mũnene ũrĩa wĩkĩte wega thĩinĩ wa Africa nĩ gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩroraga ũruti wĩra wa arũgamĩrĩri anene a thĩ wa mĩaka 40 kũrĩa arahotire arũgamĩrĩri angĩ 100 kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na aratugwo na ngoga kĩgomano-inĩ kĩrarĩ bũrũri-inĩ wa Ghana. Daniel Kamau has excelled in agro-processing through his transformative leadership. Ni effort ya gũkorwo ndĩna bodi tũraruta wĩra nayo wega arĩmi maratwĩhoka maratũkirĩrĩria aruti a wĩra no maratũthikĩrĩria twakorwo tũgĩtwara rũgendo rũmwe na twakorwo twĩna kĩoneki nĩ gĩkĩnene mũno gĩa thĩinĩ wa ũkũrũ wa Kenya na tũkĩgirĩrĩria ritũ thĩinĩ wa thoko na tũkĩfeed nation kũgera kwĩ leadership yake tũgakorwo rĩu tũiria tu tũracokanĩrĩria ona nĩ tũtuĩkĩte processors mararicognize thĩinĩ wa Africa ng'ima iria ritũ nĩ rĩnyuagwo nginya nja ya bũrũri no ti kuga thabarĩ ĩno ya gũkĩria kĩganda kĩu ndĩkoretwo na mĩhĩnga ta ũrĩa Kamau hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi a kĩganda gĩkĩ maratarĩria.
mihinga ĩrĩa marahoya thirikari na makiria ya kaunti kumanyita guoko ta ũrĩa yeranĩire. Uo nĩ tũramwĩhoya mũthenya mena gũtũnyitirĩra kĩoneki gitũ kĩrĩa twĩna kĩo nĩ kĩnene kĩrĩa tũrarĩria ũhoro wacio. Nĩ tũrarĩria ũhoro wa SACCO ĩyo ĩ njĩra nĩ ĩroka. Nĩ tũrarĩtie ũhoro wa ku establish veterinary services icio ci njĩra nĩ iroka. Ũhoro wa gũtheca ng'ombe. Ona bei ya iria nayo nĩ kwenda gũkĩrorwo nĩgetha mũrĩmi nake athiĩ na mbere na gũgĩteithĩka. No nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho tondũ tukĩrĩ makinya mega tuonete kuma rĩrĩa arĩmi metĩkĩria gũcokanĩrĩra na makĩgĩa union yao na society ciao. Tondũ wa mbere ũhoro wa gũte iria nĩ wathirie Murang'a hĩndĩ twatwaraga iria mũndũ agacoka narĩo mũciĩ, rĩu twĩna handũ ha gũtwara. Gũthiĩ mbere kĩganda gĩkĩ kĩa MCCU kĩrerĩgĩrĩra gũkorwo kĩna umithio makĩria, umithio ũrĩa ũrerĩgĩrĩrwo kuonekana mĩhuko-inĩ ya mũrĩmi gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nao arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo magomithanĩtio hamwe nĩ arathi a rĩera kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩguo gũtarĩrio ũrĩa rĩera rĩtanyĩtwo gũkorwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte nĩguo mahote kwĩbanga mĩgũnda-inĩ. Ataramu aya marauga gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩamũkĩra mbura nyingĩ ũkĩringithania na icigo mbunge ingĩ kaunti-inĩ ĩno. Wacuka wa Kiarie no twarĩrie riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya matasi ya Kajiado ya Rũgongo nĩkuo arĩmi aya kuma Kajiado ya Rũgongo magomithanĩtio muoroto arĩ wa kwamũkĩra mathomo megemainie na ũhandi wa kĩmera. Mathomo ma tũngĩthiĩ na mbere na kũmathingatarĩ nĩ gũtũteithia tondũ thĩna witũ nĩ ũndũ wa kiangazi-rĩ maĩ nĩmo makoragwo na thĩna, no tũngĩhota kũgũrĩrwo matangi onakorwo tũkũrĩhio kĩndũ kĩnini nĩ tũkũhota kũinvest maĩ na nĩgetha tũhote kũhanda. Nĩ haha matarĩirio gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo kwamũkĩra mbura nyingĩ ũkĩringithania na icigo mbunge ingĩ cia Kajiado kuma gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa gatano. Agreed by consensus that the Kajiado County is going to receive near average to below average rainfall. That is 80% of Kajiado County. But the 20% which being the north and the north part of the west sub-county, they are going to receive near average to above average rainfall. Na kupitia hiyo shughuli tukaweza kutengeneza advisories za kila sekta ambayo tunaendelea disseminate kwa communities kuhakikisha kwamba tunafikia kila mmoja especially wakulima na wafugaji ili waweze kujiandaa vile inavyofaa kulingana na ule msimu ambao tunaenda kuingia wa March, April na May. Nĩ kumana na ũguo arĩmi moritio kũhanda irio itiganĩte o hamwe na arĩa marĩ na mahiũ kũgĩa na njĩra ingĩ ona cia gũtega maĩ nĩguo kwĩgitĩra kumana na ng'aragu. Arĩmi mahande tene no ti mbura ĩno ya wiki ĩno ĩraura, ĩno ti ya kĩmera. Mahande gũkinya mweri 5 kinya mweri 10 makorwo maharĩirie mĩgũnda yao na mahande irio iria ikoraga na ihenya ta mbembe, mboco na waru na mĩrĩo. Twagĩa maĩ tukariganĩrwo no nginya tũmaige wega. Rĩu rĩrĩa kwĩna kiangazi gũkaga maĩ gũgakorwo na kwaga maĩ mũno, especially ka wĩ mũndũ wa mũgũnda kana nĩ ũrarĩma kana wĩna animals. You need to also try to mix ndiposa wakati ambapo hali ya anga inabadilika tusikaweze kuwa tukiwa affected, kwa sababu miaka kadhaa ambayo ilipita unakuta kwamba haswa huku, kwa sababu watu wengi ni wakulima wa kuweka mifugo, unakuta wakati ambapo hali ya anga inabadilika mifugo mingi inakufa, na wakati inakufa inaleta hasara. Ũrathi ũyũ wa rĩera ũkinyanĩirio kũgerera kũrĩ ũnyitanĩri wa athuri a ũkabi oro ũndũ ũmwe na arathi a rĩera a Kajiado. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma matasi ya Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thengio mũno Wacuka wa Kiarie nĩ ũndũ wa riboti ona nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo mangĩ na njĩra ndaya no na ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ ũkĩreherwo nĩ Mũriũki wa Mũcoki. Niĩ ndĩrakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.